Good. Newega muno mwiroreri haria hothe uri. Good morning. Heitheka ngeithi cia rucine. Rucine rwega rwa muthenya wa Jumatatu niyo etagwo mwambiririo mweri 20 mweri wa Januari mwaka wa 2025. Amukira ngeithi ringi haria hothe uri we withini wa bururi wa Kenya ona we wija ya bururi. Karibu sana tukiambiriria tafarira ya Inoro rucine. Ithaa riri ria mbere ni rikoragwo na maundu maingi tondu ni ithaa riria tukoragwo na mohoro ondu mwe na kumuramura magatheti. Ithaa ria keri tugakorwo na mugeni ona ithaa ria gatatu nario tukoragwo na ndereti ya kurora maundu ma kimucie na umuthi tukorwo na mutaaramu ogwetwo Mary Maina tukirora uhoro wa mathina ma kihiko. No mbere yo ni tukorwo tuguthukite okuria Mathira na twaranirie na mubunge wa Mathira Mheshimiwa Eric Wamubi nego kamuci uyu nigetha tucire ndeto cia Mathira na imwe cio ni ndaciona magatheti-ini. Kama gwa kangethe aragikuria mwiroreri ugikona kiuria kana mawoni cithie na mbere na guka kwetukira kawaru ona kana kwetukira na baitu SMS goko studio muthenya Jumatatu machine ne chargetwo iria ni 22488. Joroge wa githejia rio rutha giki nikio kimia giake gia gutiriha rutha nigetha agicoke Jumatatu ino ingi ya mweri 27. Mundu ina namba yake ta muthuri ogwetwo wa Ng'ondu no muhurire Joroge no mumwandikire message mumwire matuko manina gone gokia atigia kiumia kimwe acoke guko wira-ini amu rutharu na ruo no rwa kiraiha. Tukoro na Benjamin Wangari tukimuramura magatheti thengi Wangari ni aruteire muno kiumia gia gatatu tukoro twinake tugithi na mbere na gukirora gatheti ciroiga atia kiumia-ini giki. No ni ngoda turore kiugo kia rucine. Kiugo kia rucine ndeciria ni ndumeirwo ndingiaga mundu ndumeire kiugo kia rucine na ndirerwo tuthome Koherethu 11 muhari wa 6. Koherethu 11 muhari wa 6 iroiga handai mbegu rucine na muhande hwaini tondu mutioi ni mbegu iriku ingimera mbere ona no imeranire ciothe. Ejega Koherethu 11 muhari wa 6 no ria watuma ndanegweta ritwa no Koherethu 11 muhari wa 6 iroiga atiriri andu aitu handai mbegu rucine no na tatha ici ugweti rucine ta handa mbegu na muhande hwaini tugithoma mohoro ma hwaini na gugatigira na wahanda mbegu tondu mutioi hari mbegu icio cieri ya rucine na ya hwaini niriku ingimera mbere ya iria ingi ningi ona no imeranire ciothe. Koguo na njira nguhiri ndathikiriria kiugo giki ngeri gutaura na ndire muhunjia ri ni ati ungihanda hario irimera ungikondu ungirongoreri undu hari maundu macio wikaga hari umwe mwega uri kurehera umithio ti mothe mahukaga ti mothe mekwaga kurehe kiguni hariwe. Ungika wega rucine na wike wega hwaini wahota guteithika ni umwe wamo kana meri na mutumi etago Mr 50 plus. Mr 50 plus niwe watuma ndio nikio cenjagia namba cia thimu kaigi uguo no Mr 50 plus niwe watuma ndumereri ino Koherethu 11 muhari wa 6 handai mbegu rucine na muhande mbegu hwaini tondu mutie ni iriku ingimera mbere ona no imeranire ciothe. Mwathani arathime ciugo cia ketheru na rio ritwa riake ria mure ritwa rigocagwo tene na tene. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Ugiukira rucine waigua ni uraitwo ni mata ni dalili ya maundu mega ni megwikika muthenya ucio ndigutenderia makiria. Reke turore gatheti na njira nguhi ciroiga atia. Gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard cie metha-ini. Gatheti ya Daily Nation mwiroreri haria hothe uri ngikura Good morning iroiga Uhuru factor in Matiang'i 2027 bid. Ati guoko kwa president wa kana wa bururi Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni kuronekana igeria-ini ria uria wari minister thirikari-ini yake Fred Matiang'i ria gukarugama giti gia president mwaka wa 2027. Ati kiama kia Jubilee
nikiretha ngwataniro na ciama ingĩ iria irang'ethanĩra na President William Ruto nigetha gukamuhota hindi ya githurano kiu. Na mundu umwe munene muno thirikari kiama-ini kia Uhuru muthenya ira ni arerire gatheti ino ati arora maundu uria mahana Matiang'i no gakorwo ari candidate wa kiama kia Jubilee hindi ya githurano kia mwaka wa 2007. Na tukerwo atiriri ati Uhuru ni arageria kwaraniria na uria wari Prime Minister Raila Odinga uria arunake marikitie kuingira thini wa thirikari nyandanduku ya William Ruto nigetha makaingira kambi ya Matiang'i mwaka wa githurano wa 2027. Mifango kuratuka ni Uhuru wa Kenyatta uramitwarithia na mbere na ni arageria kurehe hamwe mung'ethaniro kanado wa mung'ethaniro aria mekunyitirira Matiang'i nigetha Matiang'i agakihota hota President Ruto mwaka wa 2027. Iyo niyo mifango iria gatheti iroiga irerirwo ni Ng'ania wa Ng'ania iratabanio ni President wa kana Uhuru wa Kenyatta. Abunge kenda kuma mwena wa Githii maigua ati Uhuru na wa support Matiang'i ihenya muno maracemania kuria Karen maracemania na Matiang'i na ndeto iria mararirie tinge nicio uria Matiang'i agatuika wa kuho cindana na President William Ruto githurano gia 2027. Umuthi ni jone murona bichau ya mundu wikirite ngufia ndune yandikitwo Make America Great Again ni President muthure kuria America Donald Trump. Umuthi ni gwa rehitithio ambiriria wathani wake wa miaka ina bururi-ini wa America na kuragituika ati ithuĩ gũkũ Afrika ni undu uria Trump akoragwo ri ithuĩ Afrika tutigeterere maundu maingi ati uria gututeithia amuona ndatwendete. Na hena mundu umwe gũkũ bururi-ini wa Kenya uthondekete thanamu ya kioro na gekira mbica ya Trump na nguciria kioro kiu gikurugorio muthi andu mapupu na masusu kuo niguo kwikuo kioro githondeketwo kina mbica ya Trump. Umuthi niguo arehitithio uguo akihitithio kioro kiu ni gikuhingurwo nigetha andu masusu kuo na mapupu kuo. Iyo ni Daily Nation. The Standard ona yarario ndeto cia mundu cio gwitwo Trump irauga when US sneezes ati bururi wa America ungiathimura ngathiti irageria gutuonia ati thi yothe giaga homa tiguo. Trump arehitithio muthi itena ria keri ria kurari President wa America bururi we hinya muingi muno na kuratukana maundu maingi ayokorwo akirorwo uria ukorwo agitwarithia na mbere maundu ta magrimiti cia biashara grimiti cia thayo uhoro wigie neugire ni akaigata ageni kuri America immigrants andu aria ahoi toro kuo kana aria morire kuo ni ekurorwo uhoro wigie mifango na mitaratara yake ya ugima wa mwiri na maundu mangi maingi maria tukorwo tugikwira hindi ya kumuramura. Ndeto icio ingi ciegie President William Ruto ni arerire yuthi mutige guthikiriria anabia maheni andu matangi murehera uteithio andu aria magire kumuteithia aria mari wathani-ini andu aria mangia muthondekeire mieke ya mawira riu muthe nio maramwariria na kuonania uria moi mathina manyu na uria mangi mutara. President arauga you failed youth, you are now inciting ndwateithirie youth ino riu uracocera umuthi uyu ni miario ya President William Ruto. Ndeto icio ingĩ cia mundu wa kuria Moro urari muteteri wa ihoto cia muingi uretwo Richard Otieno uria mwiri wake uronekire oragitwo na undu ucio urarehe thina muingi muno muthenya wa ira matura ma Moro na Elbagon. Ni nguririkana wega jabeno gwetwo Richard Otieno arari mutumi message muno guku orucine hindi ya dereti iria tukoragwo nacio na atongoria. Richard Otieno ndaraga gutuma message na aranyandikagira message thimu-ini yakwa kuri mwarandika na Githungu Githweri ona ni arageragia kunyandikira nginya na ruthiomi rwa Gikuyu. Ndikiuge ati Kamau wa Kang'ethe tigandikire family ya Richard Otieno poleni sana na Richard Otieno ahuroke horo na ndeto icio nicio tukwambiriria nacio mohoro-ini maitu marucini haria hothe uri oringi. Good morning.
we munyite ogeni mohoro-ini maito ma rucini. Kuratindire nditimurano gatagati ka aikari a Moro na maabitha a ugitiri riria muingi urayuritwo ni marakara urahofaniria nyumba ya kuiga akuo ya Elbagon na kuruta mwiri wa muteti na muhuraniri wa ihoto Richard Otieno uria woragirwo ni andu mataoikaine akiinuka gwake mucii mwena wa Elbagon. Aikari aya maracokire gukua mwiri uyu na marautwara ceceni-ini ya borithi ya Warubaga na thutha ucio marawerekeria mucii-ini kwa mubunge wa Moro Kuria wa Kimani na marahamurithio ni maabitha a borithi hamwe na GSU kuria nditimurano irehereire na makiuga no nginya mwiri ucio mautware kwa mubunge Kimani. Aikari aya marauga gikuo kia Otieno ni igutha inene kurio kuona arari mutongoria wikuranire na matuko-ini maica ikuhi ni arakoretwo akiruta thirikari mahitia na njira nene. Niguo muthenya wa kiumia utindite matura-ini ma Elbagon, Salamana turi Moro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa arurungani maihũrĩtwo ni marakara kũhofaniria mucii wa kuiga akuo na kuruta mwiri wa Richard Otieno uria ni muteti mbeũ njithi na muhuraniri wa ihoto cia ũmũndũ uria uroragirwo na njira ya gutemangwo mutwe ni andu matoikaine mathaa-ini ma thaa 3 utuku wa gukia umuthi. Thutha wa aikari kuruta mwiri wake mocarĩ-inĩ ya Warubaga mautwarĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Elbagon aria mageria ma maabitha a borithi kuhoreria muingi maringĩte ihiga. Aikari macokire kuoya mwiri ucio na kukua marorete tauni-ini ya Moro na thutha wao gukinya itura-ini ria turi matungwo ni maabitha a borithi unyitanĩri-ini na maabitha a GSU methaĩte na matharaita ma bara na haha nditimurano yambĩrĩria. Richard uria urari muteti akoretwo akiruta thirikari mahitia na njira nene na ni arakoretwo akimera ni aramukira mikana kuma kuri andu ngurani makigiritithania gikuo giake na murugamo wake uteti-ini. Amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media, so hizo vitu zimekuwa zikiendelea. Kweli kitu ni serious. Hata mimi mwenyewe naogopa juu sasa huwezi jua kama mimi nitakujia kwangu nyumbani kesho. Tigikuo gya kawaida ni gikuo gya kuragwo. Tugithikagiriria uguo ni turi musimamo wake, turaigwa musimamo wake wa gisiasa no kuhoteke ni arahitanitie na andu amwe maikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Ni gĩko gĩkomithĩtio ni atongoria ngũrani kuma Moro na kaunti-ini ya Naikuru rĩu makĩũria maabitha a borithi kwambĩka ũthuthuria baranginyo na gũikia ngono arĩa marekire gĩko kĩu kĩa ũnyamu. Ciĩko icio nĩ ciĩko ikĩrĩtwo nĩ mahinda nĩ tondũ ona ũngĩhĩtania na mũndũ ũndũ wĩgiĩ mawoni maku ma kĩũteti kwĩ njĩra nyingĩ mũngĩaranĩria na mũndũ ũcio no ti kuruta muoyo wa mundu. Mwena-ini wake mubunge wa Moro ni acakaĩte Otieno akiuga arari mwanake mwĩrutĩri na muteti urari na kĩoneki kinene kuri andu a Moro. Investigative agencies aitu meke oria othe kũngĩhoteka kuhakikisha ati andu aria mekĩte gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamu ni matuĩka ni makuerwo hatua na ndĩmere nao ona acio marekire kiugo kĩu matikana menye thayo. Gikuo kia Richard Raymond Otieno uria ni murũĩrĩri wa ihoto cia muingi guku mwena wa Moro gitigite aikari mari na matukuya maingi riu makiuria honge cia ugitiri gwika utuiria wa naihenya niguo gukurana aria maramugerire ngero iyo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ndeto ciake hama kuma Moro. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta kuria andu ethĩ matikagũagũe mbara-inĩ ya kũhũranĩra kĩhoto kĩao, riu president William Ruto ni eyumĩrĩtie kũmenereria na gũkũmithia atongoria aria oigĩte makoretwo magĩũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ nigetha kana makĩarĩria mbeũ njĩthĩ nigetha matabanie mĩrũrũngano handu ha kũrehe kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩyo.
Akiari igongona-inĩ rĩa makanitha mwena wa Cheptais kaunti-inĩ ya Bungoma, President Ruto oho nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũnyitithania kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Musalia Mudavadi, akiuga itua rĩa kũnyitithania ciama icio cierĩ rĩtirongoreirie gũthutũkania ndũrĩrĩ imwe kana kũrehe ũkabira, ĩndĩ rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri. Kate Muthoni ũkanati haha ndĩ ũtũhe ndeto ici wega. Welcome to the second mountain of Kenya. Akiambĩrĩria icera rĩa thikũ ithano rĩa ũthii wa na mbere mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, President William Ruto nĩ amenereirie atongoria arĩa augĩte makoretwo magĩcũngĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo matabanie rũgano, ĩndĩ matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna mao. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things. That will not solve their problem and will not solve the problem of our country. President oho nĩ athiĩte na mbere kũria aciari makorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũrũga mĩtugo ya ciana ciao, amu nĩcio mwĩhoko wa bũrũri wa rũciũ. Mwaite majina mnataka, mwaite Gen Z, these are our children and we are responsible for them, because it is our responsibility to make sure that they get good education, they get good mentorship, they are of good character. We plan for them how they are going to get jobs, how they are going to do business, and how they are going to succeed, because their success is the success of our country. Ihinda-inĩ rĩu President nĩ ateteire itua rĩa ciama cia UDA na ANC kũnyitana, akiuga na nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri, ĩndĩ ti njama ya gũthutũkania ndũrĩrĩ imwe ta ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga. We are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength. Hĩndĩ ya icera rĩu Ruto no ateteire thirikari yake akiuga nĩ ĩrerutanĩria gũtungatĩra mũingĩ, kũrĩa eranĩire atĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ nĩ agũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Bungoma, arĩ hamwe na waki wa thoko na barabara itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ akomithĩtie gũcokereria kwa ikundi njĩkĩrĩre mũkanane watho, akiuga nĩ icokererie na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na atĩ iracokio nĩ thirikari. Akiaria kanitha-inĩ wa PCA Matanya kaunti-inĩ ya Laikipia mwena wa irathĩro igongona-inĩ rĩa kiumia, kũrĩa aranyitanĩire na atongoria angĩ kĩhĩri, Gachagua nĩ araugire ikundi ta ici cianahũthĩrwo na hau kabere nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ na nĩ ciacũngĩrĩria kũrehe ngero nene, akiuga gĩkundi ta kĩrĩa kĩratharĩkĩire igongona rĩa kanitha rĩrĩa mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi ararĩ Jumamothi kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kũhahũra mũingĩ wa gatagatĩ ga bũrũri. O ningĩ Gachagua nĩ orotete thirikari akiuga nĩ itiganĩirie gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga rĩu andũ a Mount Kenya nĩ marebanga. Amerudia tu hapo, ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa, ndio atuangaishe. Amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama. Mimi nimwambie hiyo maneno ni mbaya na watu ya area hii hawezi kubali, na hiyo kikundi iliumiza watu wetu, na ukiilete watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia. Hiyo maneno tungetaka ikome, ni maneno ambaye hawezi kubalika katika eneo hili. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Mimi nataka kuambia ya kwamba sisi hatutakubali. Mimi nimechaguliwa kusimamia wanawake. Na mimi niliona jana kitendo ambacho walifanya. Wakati walienda kumwattack Pastor Dorcas
na wale kina mama ambao makosa yao tu ilikuwa kuomba. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakuomba, tutawaombea na tutawasamehea, lakini we will not forget how they made us feel and how they ridiculed our community before international community and nationally. Kwa hivyo watu wenye wameamua kazi yao ni kuita watoto wetu majina. Nimesikia juzi, nimeongea maneno ya Mongiki kurudisha Mount Kenya, nikaona watu wanakasirika sana. Kuna mmoja mbunge wetu hapa Laikipia East Gacheri alisimama kwa Inoro akasema Gen Z wametumwa na sisi watu ya Mlima Kenya. For heaven's sake, let the first lady be. Hata kama ni bwana yake unatafuta, tunasema hivi, let Gachagua be. Nami nikuwa nimesimama kwa Inoro, naomba tuchukue break. Ndugu haraihu, niko hapa kwa Inoro. Nwega nitwacokereria gutiriha mohoro maya marucini. Mihango ya ukui nirathararirire kwa ihinda muthenya wa ira barabara-ini ya Jogoo guku Nairobi. Aikari matura ma Botela Makandara aria merigite kumomorerwo mayuritwo ni marakara makenda thirikari imahe wa guthamira thutha wa kumathariria kuria maikaraga. Aikari acio aria riu maraikara mikira-ini ya barabara marauga matuire maikarite nyumba-ini icio kwa makiria ma ihinda miaka 55 no marahamurithirio o rimwe gugituika mugunda ucio ni wa mundu uretwo Kimemia. Mwangi wa Wachira ni arekinyetie mwena ucio na arahariria riboti ino. Paulo Wero ni umwe wa family makirigana rimwe iria aramithi ciemomoreirwo cikaro iria matuire metete mucii kuma mwaka-ini wa 1965 itura-ini ria Botela Makandara guku mucii munene wa Nairobi. Aratuceria haria aretaga mucii haria riu harikitie kuiriguo atanakinya kuhamurithio ni nyanake iria ciratumitwo kumomora nyumba icio marugamiriro ni maafitha a borithi na indo ici ciothe ota cia aria angi cigaitwo mukira-ini wa haha na indo-ini ici thukangie riu niho Weru na angi mareta mucii. Na muthenya rokire gutwingata guku ni muhoro wama atumire anake 200 meke ndo iguru makendio ti batiatirikire na thigari goka ngari igiri Land Rover. Weru hamwe na aruna ake muthenya wa Kiumia ni maumagarite ginyagia barabara-ini ya Jogoo kuria mahingite mihango ya ukui muthenya wa Kiumia makienda thirikari imonie kuria meguthamira thutha wa kumomorerwo. Nieru ne ndimuhoe iyo ine ne muno agiko ne origu nitha uhoro weigwe atuteithie tu. Marauga maramomoreirwo gugituika mugunda ucio ni wa mundu uretwo Kimemia uria matari mona kana kuigua miaka iyo yothe matuire hau. Handu-ini ha Inoro TV de county namba 47 ya Nairobi, njitagwo Mwangi wa Wachira. Legi Mwangi wa Wachira niwe watiria mohoro maito ma Inoro rucini mweroreri haria hothe uri mohoro mangi ni megukinyira Ngai atukinyiria ithaini ria thaa 5 cia rucini tukiambiriria tafarira ya uge waku. Reke thome message igere 3 thutha ucio tuingira magatheti-ini turi na Benjamin Wangari wa Inoro FM Njoroge wa Githiji ari rutha atigia Kiumia kimwe tu Jumatatu ino Ngai atukinyiria guku. Ni ndona mundu gwitwo Joe Modia aruga atongoria na ateti a Mount Kenya cokanirirai nyumba nini eciraga utuko umanagiririai kungikagia mundu ukamwamurania na mukagia na ugi mutikana tahwo. Iyo ndumiriri ikinyira atongoria kuma guku Kirima-ini. Ni ndamugeithia rucini ni wega ni twageithika wi kuria kwa haraka. Uyu ni Sakeja Driving School thengio muno kwa haraka ni kuria matura ma Kinangofu. Mugo wa Bidan kuma kuria Gacharage Kinyona arauga niko asante sana.
he mundu rauga ai Jogoo Road ne atuika pathetic muno orocio tibisha thaka ni Reverend Esrom Kamau uraikia ndumiriri iyo. Njitagwo Kinyata wa Mangu twarahuka wega na kuri na thayo, asante sana. Ucio ngene mundu gwitwo Ken wa Muthithi arauga tuge na kimia kiega na kirathime titagoko kuma gothagio muno Ken wa Muthithi. Patrick Makanika ario kuria Nyahururu, Patrick Makanika urio kuria Nyahururu, thegio muno ndakuona ni uratogeithia na ugatwira tutindie wega. Kamau wa Kang'ethe geithia Benjamin Wangari no mure grupu ya Think Beyond ni ya mugeithia. Uyu ni Kioi Affordable Plots kuma kure mwana wa Kikuyu. Wangari ni wageithio ni grupu iretwo Think Beyond ni ya mugeithia. Ni Kioi wa Affordable Plots kure Kikuyu. Na Kioi korono wenderi no ujikira ona ni grupu ineyo ya Think Beyond. Jekira grupu ine ya Think Beyond na udumira mawatho na mitaratara niriko murumagirira ona nino nyere ukorwo ri grupu ine teyo eretwo Think Beyond. Mr. Jagon urauga Njoroge wa Githĩnji matuko maninagwo nĩ gũkĩa, matuko matanya nĩ makinyaga, ningĩ ngoro nĩ ihenagia mũndũ atĩ matuko nĩ maingĩ. Conclusion next Monday ũgokĩra thaa 9 na ũkĩhe Benjamin kĩheo nĩ wĩra mwega akĩrutĩte. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwarimũ Jagon arĩ kũrĩa Marĩira. Samu Muthe ni ndakuona thengio muno. Mwangi wa Githĩnji, good morning kuma kũrĩa Gaturi county ya Murang'a, asante sana Mwangi wa Githĩnji, geithia ciari na andũ othe itũra rĩu. Bishop Saitoti arauga Ngai atũrathime na Ngai arathime bũrũri witũ na arakiuga Laikipia gwĩ thayo. Asante sana Bishop Saitoti. Nindokire na kũu na ndiakwĩrire, nindokire nginya handũ hetagwo Mtoka Mbali kũrĩa Salama, ngĩcemania na Kang'ethe wa mĩgũnda, ngĩona mũndũ ũgwĩtwo egwĩtwo Joshua na Elijah. Twakorio kũrĩa Mtoka Mbali wodi ya Salama na twĩkora nĩ mwĩkĩre wega na mwĩna thayo. Njoroge Junior, asante sana urauga warubaga mwĩna thayo. Masha wago igwa kũrĩa Thika ona ndũrĩ na ũru, atũgetagira Benjamin Wangari aingĩre nĩgetha tũmuramure magathĩti. Kamau wa Kang'ethe wĩ mwega, niĩ ndĩ mwega, niwe twĩroreire inoro rũcinĩ gũkũ Limuru. Thengio mũno wakiri Macharia wa Kimani, wakiri Macharia wa Kimani kuma Limuru, asante sana. Thega wa Mununga gwakĩrwo atia. Reke tũrore mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa diaspora yũkagĩra na nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Joe Mugai arĩ kũrĩa Seattle. Gaithĩka mũno Joe Mugai from Seattle kũrĩa US. Ũmũthĩ nĩguo president arehĩtithio Donald Trump kũu America. Na wĩ kũu Seattle Joe Mugai, jethera mũthuri wĩtagwo Gilbert kana George Wainaina na mutumia wake Josephine nĩkuo maikaraga, ũmageithia mũno. Na ũrĩa kũu America he mũndũ ũngĩ ũngĩona kuo wĩtagwo rĩrĩ, he mũndũ ũngĩ wĩ kũu US o mwena ũcio ũrĩ ũgwĩtwo Amos Kagombe. Mũgeithia mũno Amos Kagombe arĩ kũu US na mũthuri ũgwĩtwo Joe Biso. Hata yeye msalimia sana, acio nĩ andũ a kũrĩa kwanyu county ya Kiambu. Isaac Ngige kuma Kenyaite Village ni ageithania Endarasha location, totire na uru. Isaac Ngige wa kuma kũrĩa Kenyaite Village Endarasha location. Mũndũ gwĩtwo GPA wa kũrĩa Eldoret arauga mweri ũrĩnja nĩ wĩroragĩrwo. Nĩguo mweri ũrĩnja rĩ nĩ wĩroragĩrwo. Reke njoe kanya gaka heane pole sana, ndũmĩrĩri ya pole sana kũrĩ andũ erĩ. Ũmwe nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani Mauso kuma kũrĩa Goe Gacarage Kandara county ya Murang'a, nĩ gũtigwo nĩ baba wao mũhoro wa Kimani ũrĩa ũkahurũkio wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Pole sana Mauso, ngũmenyete mĩaka mĩingĩ mũno kuma tũrĩ o anake, tũtũrĩte nawe gũkũ Nairobi tũkĩmatha. Pole sana gwĩ family yanyu, mahe pole sana na baba hurũkio mũhoro wa Kimani akahurũkio wa gatatũ. Kimani Mauso kuma ngoro-inĩ yakwa, pole sana. Ucio ũngĩ nĩ mũndũ tũrutaga nake wĩra ũgwĩtwo Gacohi MC Between, nĩ akũrĩa Gatanga, nĩ gũtigwo nĩ baba wao Samuel Iboro. Pole sana Gacohi MC Between wa Royal Media Services, tũrĩ hamwe mũno mahinda-inĩ maya maritũ. Na inyuothe ndĩmwĩre atĩ Ngai ndoragio kĩũria no gwĩtĩkĩra ũrĩa ekĩte, amu nĩ magetha make aragethire. Njĩtĩkĩria nyambe njikĩrie tũgĩcokereria mwĩroreri tũkorwo na Benjamin Wangari tukĩmuramura magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ mweri 20
mweri wa Januari 2025. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga when the US sneezes, bũrũri wa Amerika ũngĩathimũra magekĩra dididididi. Daily Nation nayo kaga Uhuru factor in Matiang'i 2027 bid. Ate Fred Matiang'i no agakorwo ari candidate wa kĩama kĩa Jubilee kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president wa bũrũri wa Kenya mwaka wa 2007. Niĩ ndirĩ ũndũ nguga, ngweterera we mwĩroreri ũnjĩre mawoni maku, amu inyuothe mũrĩ akwa tita gũkũ kumagwo. Thengio mũno harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, ũngĩetagĩra Benjamin Wangari akinya nĩgetha twambĩrĩrie kũmuramura magathĩti. Reke thome ndũmĩrĩri cigana ũna, na nĩ ndona Mheshimiwa Mtumishi wa kũrĩa Komarok, Mheshimiwa Mtumishi wa kũrĩa Komarok gĩthĩka mũno rũcinĩ, na ndĩrerwo nĩ andũ aingĩ mũno a kũrĩa Komarok Mheshimiwa ngwĩre happy birthday. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa waciarirwo mweri 20 mweri wa Januari. Happy birthday Mheshimiwa Mtumishi, MCA wa kũrĩa Komarok. Andũ othe a Komarok maranjĩra ũmabange na birthday, tondũ mũthĩ nĩ birthday ya kũmũhesh ũkiugetwo kũmĩrĩra kũ, na ndikwenda gũkũria wakinyia mĩaka igana mũnene, no nĩngwenda twĩtua ũmũthĩ rĩ birthday yaku ya mĩaka mĩingĩ, ũtwĩtua rĩa gũtungatĩra andũ a Komarok na ngoro ĩmwe. Happy birthday rĩngĩ Mheshimiwa Mtumishi, MCA wa kũrĩa Komarok. Mkulima wa Mũrũngarũ twĩna thayũ gũkũ nĩ twagĩthĩka. Mkulima wa Mũrũngarũ, asante sana na ũgĩe na mũthenya mwega, na ũgeithie andũ itũra rĩu rĩothe rĩa Mũrũngarũ. Nĩ andũ mekĩo mũno, nĩ andũ meyethagĩra, marĩaga thithino yao. He mũtungatĩri wa tũgeithia rũcinĩ wĩtagwo Reverend Wahome. Reverend Wahome wa kanitha wa AIPCA St. Stephen Mugera nĩ atũgeithia rũcinĩ na tũtindie wega. Thengio mũno Reverend Wahome, onawe ũtindie wega. Ũcio ũngĩ egwĩtwo atĩa? Ũcio ũngĩ etagwo Gideon Njara wa Gĩoce, Aniko wa Nyahururu, aroiga good morning. Maoni ma Gatũng'ũ ka mũhunjia wa Nyoro arauga atĩ kuma rĩrĩa Waziri Matiang'i arĩ gwa gĩthomo nĩonire ũtongoria wake. Mbũguo wa Imara Studio aratũgeithia na ũkanjia gũgĩthĩria Njoroge wa Gĩthĩnji, ona erũtha agĩithĩke mũno. Bishop Mwai wa Jesus Wina kũrĩa mwena wa Roysambu, geithĩka mũno nawe na ũtindia wega. Asante sana nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ũgĩtwĩrorera. Mwarimũ Mũigai wa Mwangi arĩ kũrĩa Sipili ũrauga atĩ ona korwo thabarĩ ya rũciũ ĩharagĩrĩrio ũmũthĩ, kana thabarĩ ya rũciũ ngithe ndĩgĩbangagwo ũmũthĩ, nayo ĩgũthĩnjwo, ndĩonagio ruoro, ndĩonagio kamũkwa, etereire magathĩti. No ngeria gwĩciria ũrĩa ũramanisha Mwarimũ Mũigai wa Mwangi kũrĩa Sipili, no tondũ ndũnanjĩra njuge kana ndaure message yaku reke ndĩmĩkinyie hau. No nĩ waigua ona korwo thabarĩ ya rũciũ ĩharagĩrĩrio ũmũthĩ, ĩgũthĩnjwo, ndĩonagio ruoro. Jeremy Damaris, asante sana we kũrĩa Minnesota. Ati kwĩna heho haya egũthiĩte ndĩgũkũ Minnesota ngũkĩte gũcera, heho -10 degrees. We -10 degrees heho ĩrĩa Minnesota. Kenya ona tũtirĩ twakinya -kĩndũ tiguo. Kenya kũrĩa kũhehaga mũno Rĩmuru na kũrĩa Kinangofu ndio tũrĩ twakinya -. Rĩu kũrĩa Minnesota -10. Mũraigua atĩa matũ? No mũndũ no ehumbĩrire mũno. Heho ĩkĩrĩte barafu -10 degrees. Na gĩthĩka mũno Rachel wa Chicago. Rachel wa Chicago nĩ wageithio, gĩthĩka mũno nĩ wageithio nĩ Jeremy Damaris kana JD. Mathaa mathire mũno wangarĩka wĩkũ. Aya, kana ndĩkaigĩrĩre ndĩika. Sabidan ndakuona ũranjĩra kũrĩa Thĩka mwetereire magathĩti, asante sana. Kamau we mũhoro, ĩndĩ mũhoro. Wona Wangarĩ akinya ũmũgeithie mũno, no mũraririkanie mbeũ njĩthĩ atĩ mawĩra thĩ nĩ matatũ. Harĩ wĩra witũ, wĩra waku we na wĩra wene. Ũcio nĩ Ndegwa Njerũ wa kũrĩa kũndũ kũretwo na Nyukie.
igere cia muico gatha tuingira magatheti-ini igere cia muico imwe ni ya mundu ugwitwo enda kuona no ageria kujariria muno guku kwa WhatsApp no nda kuona thengi muno Samdoro we kuria Dublin etereire magatheti Dublin newira ni kuria Dublin na ne gatheti etereire. Professor Paul Keficho, we thank God for his amazing grace. Asante sana Dan Mokurino wa Kiadu tukuria Thika ni magatheti urauga wetereire hatiri undu ngiriu. Benjamin Wangari haria gukorerera ni ho kuerera Amurio waritie tagirira muthamaki na no nginya tungikimuramura magatheti tukwingira gatheti-ini Wangari ntwagweterera twakwenda ka icio ciathie muno na mwiroreri we haha ni arahika na magatheti haria gukorerera ni ho kuerera tukwaje na gatheti ya Daily Nation. Uhuru factor in Matiang'i 2027 bid. Uria wari president wa bururi uyu Uhuru wa Kenyatta ari president wa kana kura tukakwina kandi ahithite na kandi ria ahithite iretwa Matiang'i. Matiang'i ari waziri wake wa githomo wa maundu ma ICT wa maundu ma thiini ma bururi ihinda riria president Uhuru ari president miaka 10. Matiang'i ni ari thirikari neyo ihinda-ini riu riothe na kuratwika ati ni guikaritwo thi na gugecirio muno na kigatha njuge ni wohete ngatheti ino uhoro. Kigatha njuge ni source tiretwa ria mundu. Kigatha njuge ni mundu ugathagiriria ndeto njarie. Kigatha njuge arerire ngatheti ino ati kiama kia Jubilee gaikarite thi gikona mundu ria gikanengera tigiti na mundu ria ukihota gushindana na President William Ruto ti ungi ni Fred Matiang'i na ati Jubilee ni maracokanirira hamwe kurehe ciama ciothe iria istarakenio ni wathani wa President William Ruto. Oho kuratwika ndeto ikiheno ni kigatha njuge ati uria wari Prime Minister wa bururi Raila Odinga no ria arunake akiuteti meriga kuingira thini wa thirikari nyandanduku ya President William Ruto ni araririo ni Uhuru nigetha makoimururuka thirikari ni ya Ruto 2027 manyitirire muthuri uretwa Matiang'i. Maundu macio mothe kigatha njuge akoiga marabangwo maranyabarwo na maratongorio ni Uhuru wa Kenyatta. He is the one behind all these plans. Hindira maraigure ati no masapoto ni Uhuru atongoria kuma Githii abunge kenda ihenya muno maroima Githii na Nyamira maroka Karen mucie kwa Matiang'i kwi wa keri kiumia githiru na mararia muno tugithie page 4 uhoro wigie Matiang'i kurugama giti gia president. Matiang'i aumite kuria mwena wa Githii na andu a ruriri rwa Githii makoragwo thini wa county igire muno. County itagwo Nyamira na county itagwo Kisii. Oho ni ukumona kwa wuingi kuria Naikuru na guko Nairobi mekuo. Andu a ruriri rwa Githii othe maturanirwo na Nyamira kura ciao kuringana na maumirira ma kithurano gia 2022 mari andu 960 kura ciao ti nginyu milioni ni kura 960. Ni mugwika mathabu mukiona ni atia na turakirwa ati Raila ni ugite no support Matiang'i ona githurano gia 2022 no he mathabu magire kuingirana na ndia mathabu magire kuingirana Raila akiuga ndego support Matiang'i Raila we akirugama. Riu kuratwika ati Uhuru wa Kenyatta timukenu ni tondu wa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kuonwo maita maingi na Rigathi wa Gachagua undu ucio ndukenetie Uhuru wa Kenyatta na ni undu ucio Uhuru ni aratigania Kalonzo oe Matiang'i. Ni gatheti oiga andu a Kalonzo mutikajukirire rucine. Gatheti eroga Uhuru ndarenda uguo Kalonzo maratindana Gachagua. Na ni undu ucio we Kalonzo ni ukwehererwo ni ugutigwo guguthio kwa Matiang'i. Na Kalonzo na nerugite ati ni meguthondeka coalition nene muno mari na Rigathi wa Gachagua na ati mashinde round 1. No ni haraina muheko ati Uhuru no amanyitirire no rigutiri uguo Uhuru ndarenda kuona Kalonzo mena Gachagua. Ni gatheti oiga mutikajukirire rucine na turakirwa Uhuru ni arerire andu ayethi
matige kuigwa guoya maumire na marwirire kihoto kiria gikiao ni mwakiiguira ndigukiria hau ngithie page 5 ati Uhuru wa Kenyatta guoko gwake ni kuonekana gukinyitirira Fred Matiang'i githurano gia 2027. Page 5 Rigathi wa Gachagua na kerauga thiko 14 igithira ne kwanirira kiama kieru kiria agikuyu ekomuria murumirire niketha gigashidana na President William Ruto 2027. Najira ngui guku gwitu ru ni kwa hana ikundi igiri, kwina gikundi kia Uhuru wa Kenyatta na Matiang'i na ru kwina gikundi gigoka kia Rigathi wa Gachagua tondu aroiga atiriri na arariria muthenya wire kuria Matanya Laikipia kanitha-ini wa PCA ni ekwanirira amu ni araraniria na andu matiganite na ataramu matiganite na ne ukorwo akianirira kiama kiria ekwenda andu Mount Kenya maingire na araugire ageka uguo TV-ini na ndeciria ni Noro TV rocine kana hwaini o mathaa maria munene ogetana kamera citu ikoragwo tiari no guka tugoka nigetha tuigue ukianirira kiama giki ni kiriku. No uria wari mubunge wa Laikipia County Ketu wa Ruguru uria uretete Rigathi wa Gachagua kwao Matanya ni arahithuririe hanini tu kiama giki ni kiriku tondu ni araugire atiriri mundu gwitwo Ketu wa Ruguru ni kiama kina rangi wa blue kiama kina rangi wa blue tawe ciria ni ciama cigana ina marangi ma blue. Nigukoretwo na ndeto itare njikire mukonde ikiario ni kigatha njuge akiuga ati Rigathi wa Gachagua aya kuoya kiama gia PNU kiria President Kibaki arugamite na kio githurano kia kiriko 2013 kiama gia PNU. Oho ningi ni kuratukana wajibiririe kiama kieru na mitaratara na maundu mothe meru. Rigathi wa Gachagua ni aracirana atongoria ta Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na George Natembeya. Kuratuka Gachagua agikaga kuhitukio ni magoti arugame agatuika kingmaker kana muoroto ni ake oni andunjira ya no magagethura agika kirugamio ni igoti kurugama. Oho Rigathi wa Gachagua ni ararutire mukana akiuga ikundi itare njaga njikirira mukana ni irathi na mbere na kuriukio ta gikundi gikiria mukana kia mungiki kuria tuoronire uria wari mutongoria wao Maina wa Njenga athiete mahoya mararika mukunji Nyeri marathietwo ni mutumia wa Rigathi wa Gachagua Mheshimiwa Pastor Dorcas Rigathi na mahoya mau maratuika ma gutharara. No ciumigire igethira mweterere Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua urari Deputy President wa bururi wa Kenya ni akumura kiama kiria ekwenda arumiriri ake maigire kururira arumiriri ake his supporters arumiriri ake kiama kiria akenda meke atia maigire uguo ngikondo ri murumiriri wake ndwatinde ukinegena ndwatinde ukihura kiama kiria giguka angikorwo murumiriri wake his supporters kiama kiria kwenda magagithie. Tungithie haria page 6 unene ni mwega amu ukaga na maundu maingi bere marainukaga kwao na ngari cia maguru mana fetoro kana ndithuru mambatereire Limuru magakinya Naikuru makagira hihi ya Saliga kana ya Moro makahituka Rodiani mainukite kwao kuria mwena wa Githumo kana Nyanza. No muthio ni marateire ngari iria marainukaga nacio riu marainuka na ndege. Ndirari uhoro wa mawaziri Johnny Badi wa finance na Opiyo Wandayi wa energy. Mbere yo riria marari mung'ethaniro marainukaga na ngari marathia magikinywa maguta bara tondu ndungikiuma Nairobi ginya Nyanza utongereire maguta. No riu kuratuka kuria kwao riera ria kwao matuini kuria kwao no dudududu cia helicopter. Tene gutire gwikaga mururumo wa ndege tiga riria iroba Kisumu International Airport na Kabude Airstrip Homa Bay. No umuthi ndege iratinda kou riu ni anene me thirikari-ini iria matathurire neo mawaziri neo mena mbeca cia bururi na energy. Ndege iratinda dudududu kou kwao iroba ikiombokaga thutha wa ndagika itwarite maendeleo projects ni gatheti eroiga ate Minister Johnny Badi na Minister Opiyo Wandayi maigwa kunyua cai me Nairobi maroya helicopter magathi muciĩ kwao Nyanza. Mundu aigwa ne kwenda kuria lunch no ndege akainuka kuria. Mundu aigwa hega project karenda kuhingura onako ni kioro
gĩa thoko no ndege okwa muciĩ magathie kurora project icio mbere marathiaga na mitoka. Page 7 Ndeika Wangari nĩ acereirwo. Page 7 nĩ arimũ anene arimũ anene marauga atĩrĩrĩ kũria ĩra nĩ kũruta. Arimũ anene a macukuru marauga matirĩ maratũmĩrwo mbeca nĩ thirikari, mbeca cia ciana. Tamenya mawoi nginya no maiguĩre tha. The last 4 years, miaka ĩna mĩthiru, tweherio ũyũ nĩ mwerũ, 23, 22, 21 na 2020. Kuma hĩndĩ ya Uhuru 2020 arimũ matuire na mathire. Thirikari ĩtuire na thire. Tarĩu arimũ maretia ciringi bilioni 64. Bilioni 64 nĩcio mwarimũ aretia nigetha ahote gũtwarithia na mbere gĩthomo. Ũyũ mũrona haha mbica-inĩ niwe mũnene wa arimũ othe a secondary, arimũ anene a secondary etagwo Willy Kuria, nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa Murang'a. Arauga atĩrĩrĩ mena o mwana we thukuru ya mũingĩ nĩ arendwo ciringi 7,000 iria thirikari ĩtaneanĩte ciake, 7,000 Kenya shillings. Arimũ marauga nĩ thĩna mũingĩ mũno menaguo na thirikari mamũigue tondu arimũ nĩ mararuta ake tondu mwarimu munene nĩ wokĩũragio nĩ mararemwo kũrĩha maĩ na makaremwo kũrĩha thitima. Ta imagine cukuru ya boarding ĩrengetwo maĩ, ta imagine cukuru ya boarding ĩrengetwo thitima tondu matirĩhĩte bills cia maĩ na cia thitima tondu thirikari ndĩrĩraigĩrĩra, ndĩrĩramanengera mbeca. Ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkuo na ũritũ mũno, ona marĩa mangĩ mothe tũkĩmakuaga na ũritũ tũririkane ũhoro ũyũ wa gĩthomo. Arauga he cukuru imwe cina thirĩ mũnene mũno, thirĩ wa kuma ciringi milioni 20 nginya ciringi milioni 70 matarĩte suppliers. Suppliers rĩu nao maregeire macukuru, mwarimu araroka cukuru gate nĩ arakora supplier, mwarimu agĩthiĩ kĩrathi supplier ũyũ mũrango-inĩ acũthĩrĩrie ciana igĩthomithio. Akĩraga mwarimu we no ciana ũrathomithia mbei mũnengere, warwa supplier ahinyarire, athĩnire, athĩnĩkire tondu ti mũrĩhe. Na mwarimu hatirĩ handũ hangĩ angĩruta mbeca no arutire gwĩ thirikari. Ũguo inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ mbara ĩno ndĩkanenehe, rutai mbeca mũnengere mwarimu arĩhe supply yake, arĩhe thitima, arĩhe maĩ, arĩhe aruti a wĩra, gĩthomo gitũ gĩthiĩ na mbere. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, karatathi kau ndathoma, mwarimu nĩ arakaya akauga ũrĩa anyarirĩkire ũrĩa athĩnire. Rorai kũrĩa Wangari arĩ. Page 13 Ũrĩrai Benjamin thimũ mũmũria. Page 13 Page 13 ya tũtwara Mathĩra, na nĩ tũkorwo na mũmbunge wa Mathĩra Mheshimiwa Eric Wamũmbi ona haha mbica-inĩ, na ici nĩ ikwario ndeto cia Mathĩra nĩ tũkwaria. Mheshimiwa Eric Wamũmbi mũmbunge wa Mathĩra kũrĩ mwaka wa 2023 nĩ eciririe ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria ciana cia Mathĩra iria cia cukuru. Ciana ciothe iria ithomaga na kũinũka kũrĩa Mathĩra, akiuga nĩ arĩ marĩhagĩra bithi. Mheshimiwa na nĩ aroka haha nĩ ekwaria ndeto ici, nĩ augire o mwana nĩ arĩrĩhagĩrwo school fees ya ciringi 1,000. Mwana arĩrĩhaga 1,000, sorry, icio ingĩ akarĩhĩrwo nĩ CDF ya Mathĩra. Cukuru ũyũ wothe ũkoragwo kana Mathĩra guothe gũkĩonekana kwĩna ciana 14,000 irĩ thĩinĩ wa thukuru 30 arĩa marĩrĩhaga 1,000 handũ ha ciringi 7,000 per term. Mheshimiwa na akĩrugũria ũhoro ũcio nĩ ngũririkana, na ũhoro ũcio warugũrio wetirwo he ũndũ wetirwo ndakinya ho nĩ ngũkwĩra, wetirwo masomo kwa wote, na gũgĩtuĩka ciana ciothe iria ciĩ Mathĩra ithomaga na ikĩinũkaga, Mheshimiwa nĩ arĩ maheaga cai wa thaa 4, na cai ũcio ũkorwo na gĩa gũthubĩra, na nĩ mũgate mũnyuthe Blue Band, mũgate mwana kana ciraici 4 kana cabaci 2. Aya, na gũgĩtuĩka nĩ marĩheagwo mũcere kana gĩtheri ranji. Na ũhoro ũcio ũkĩrugũrio na ndũhiũ nene mũno kũrĩa Mathĩra. Na Mheshimiwa akiuga arĩrutaga milioni 30 gwĩka ũguo.
kuratuika kuma ria muheci augire oguo ona ndururu yeya wakwa na ne gukaha ne gutheria ndeto ici ona ndururu ndire yatumwo macukuru. Arimu amwe a mathukuru kuria Mathira ne maretigira matikandikwo maritwa no ndo wa gutigira kindu gitagwo na githongo victimization mukojira one ndo na gikuyu marawiga riu ona ni makuite ngoro ona ni maremetwo guthii na mbere na gutwarithia uhoro ucio riu kwajeheria uhoro wa irio uhoro wa school fees riu ciana icio mwaci mugite kurihira bithi Mathira cina thire no raigwa monena thire wa ciringi 21 kuma hendo mwaci augire ni akumarihira na ni ciana 14,000 ta imagine mbeca icio ni cigana 14,000 maita 21 icio ni mbeca cigana. Mheshimiwa Orio na ni eguka ni egutheria araugire ate milioni iria 30 arutete cia kurihira ciana cia Mathira mbeca icio cia divertirwo kundu kungi. The funds were diverted to other projects by officials of the local NGCDF. Na riu ni hindi wabici yake ukorwo igikira mbeca icio thini wa budget ya 2025-2026. Mheshimiwa tutiroria cia 25-26 turoria kuma 23 riria weriria andu a Mathira ni kuriha mbeca uguo ngiuka turari uhoro wa iria weraneire na andu a Mathira ha mundeithiririe na ciuria. Uhoro ucio wari munene muno 2023 kwari ndohio gikeno kinene muno na mbugiririo kuria Karatina Stadium ndira mweshimi waruguragia programu ino iretwo masomo kwa wote. Ciana igikiarwo raini Mathira na ciari makiuga ngemi ate ciana ni ikurihirwo thukuru ni ikugurirwo cai ni ikugurirwo mucere na githeri ni mariri ya cukuru ithuothe tukiyura thukuru na gwituko na menu ni gucenjia tikurio uguo ni mariri agerio balanced diet niguo itagwo irio cina kiria balanced diet yani tikuria irio muthemba omwe. Riu no igwa CDF ya Mathira ni oyo ya bia yatora kundu kungi itemi ria mubunge thini wa CDF rikore ririko tondu mundu ro rugamiria CDF ya Mathira aretwo atia chairman wa Mathira CDF aretwo Barnabas Mpekethi arauga atiriri haya kiria gatuma mahitani na mheshimiwa ri na programu no ya masomo kwa wote ya haragana ri ati akoraga metha-ini yake masheki asaine igua. Mr. Mpekethi said he was suspended illegally for declining to sign questionable checks. Mwandikini ugiroririe questionable checks ici ni iriko questionable checks eragwo kenyandike hamwe cioka questionable checks ciana yagwo chairman wa CDF ya Mathira asaine questionable checks wa dato cia Mathira dana cigua questionable checks munene wa CDF eragwo ino ni ugusaina akiwa ni ndigusaina akirona ndo gutongoria CDF rure kuroneka ri mundu mwa Mathira niguo arauga aha ri it appears we celebrated too early. Andu a Mathira ni mwakenereire tene muno ni mogire ngemi mwana ataciaritwo mbeca ici ni nyingi muno njikana thimu yakwa no itare 10 ciana 14,000 o mwana aretio 21 iria mweshimiwa oigite aririhagira ciana cia kuria Mathira thukuru undu mena kumahe irio no ri mubango ucio kuratuika ni waharaganire nikio gatheti ya Daily Nation yandika MPs holo yakira tuthuru fees food plan leaves students high and dry uguo ni gutigwo atia high and dry. Gatheti ya Daily Nation
cio nĩ cio ndeto iria ikĩrĩire ũritũ mũno. Ĩno ĩngĩ ya The Standard ĩna ndeto nyinga ingĩ makĩria, no reke tũrĩkĩrĩrie biũ na ndeto cia nja wa bũrũri page 17. TikTok arĩ kũhorio. Kanyamũ gaka getagwo TikTok kũrĩa America goes dark. TikTok stopped working for its 170 million American users late on Saturday before a law shutting it down on national security grounds took effect on Sunday. No ndĩrakĩmenyithia atĩ nĩrakĩcokire, no nĩrakĩambĩte gũkĩrũgamio mathaa manini mbere ya kũhĩtithio kwa President Donald Trump ũrĩa ũrehĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ mweri 20 Januari. Tũkĩrĩkia na ngathĩti ĩno nĩ kũrĩa mwena wa Gaza kũratuĩka thayũ nĩ gũcokereria kuo nĩ gũkoretwo na mbara mwaka mũgima gatagatĩ ka bũrũri wa Israeli na itoi cia Palestine igĩtongorio nĩ Gaza, na kũragũria na ũiguithanio ũrĩa ũraiguithanĩirio nĩ ikundi itiganĩte citongoretio nĩ bũrũri wa Egypt, Imarati za Kiarabu, Qatar, ũndũ ũmwe na United States. Nĩ maraiguithanĩria bara ĩno ya Palestine ikinya mũico, na itoi cia Hamas nĩ maranjirie kũrekereria andũ a Israeli Ayahudi arĩa manyitire mĩgwate o hĩndĩ ĩrĩa matharĩkĩire Ayahudi kũrĩ mweri wa 10, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie bara nene mũno na ũthũkangia mũnene mũno rũtere-inĩ rwa Gaza. Reke nginyie hau gĩcokereria tũgĩkorwo na ngathĩti ya The Standard gĩtanya Benjamin Wangari nĩ agwĩkorwo agĩũka. Maoni maku mũroreri nĩ mabata mũno kũhĩtũkĩra 22488 namba itu SMS ona ya kawaru. Na nĩ wakĩigua rũcinĩ rwega twĩna mheshimiwa Eric Wamũmbi, mũmbunge wa Mathĩra, kũrĩa twaigua thĩna wa gĩthomo nĩkuo kĩrĩire. Good, nĩ wega mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, karibu tena tukĩmuramura magathĩti. Benjamin Wangari nĩ akorwo aingĩra. Mũthuri we mwega rũcinĩ. Ndi mwega mũno. Ndi gwĩtagwo mũthenya ndũkĩaga tore ũngĩ. Nĩguo. O mũthenya we mĩkĩre yaguo. Mũthenya we mĩkĩre yaguo. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩguo. Na to wega atĩ gwĩgĩcitarĩria. Aca. Tondũ mũico ũhoro nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ndakinya. Na nĩ weka wega nĩ gũkinya amu nĩ wakaribishwo nĩ Mr. Michael Githae. Michael Githae. Nĩ mũthuri mũrata wakwa manager. Mũno yarĩ general manager. Nĩ akũgeithia na njĩra karibisha Wangari sana. Nĩ geithĩka mũno. Nĩ mũthuri twĩ ndũgũ ya ihinda iraya mũno arĩa ũkũrĩa Kĩrĩnyaga na ndarĩ na ũru. Na ngũciria Juma nĩ tũkonana nake amu ndĩna ũndũ ngathiĩ Kĩrĩnyaga koguo no hĩtũkĩre gwake. Mwĩna professor. Twĩna Kebicho, twĩna 50 plus na Mr. Gathige, koguo no tũng'etie mũthuri ũgwĩtwo Michael Githae. No ndĩmumagarie. Karibu sana. Asante. By the way nĩ ũgoka tũthiĩ na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ũgũkaga rĩ nĩndakorwo ndahutia Daily Nation na ihenya no ngũcokia rũgano rũmwe tu rũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ guoko kwa Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ kũronekana ũhoro-inĩ wĩgiĩ Matiang'i ũrĩa warĩ minister wake kũrũgama gĩthurano gĩa 2027 maũndũ-inĩ ma gĩthomo na maũndũ-inĩ ma ngirigaca kũu guothe nĩ arutĩte wĩra na ICT. Rĩu gũgatuĩka atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩonete candidate wao ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto na candidate wao ti ũngĩ nĩ Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i mũno kwao nĩ Nyamira na Kisii kũrĩa ithabu rĩa nyonia kwĩna aikia a kura 900,000 ndirĩ ũndũ nguongerera. Na no ngwĩre atĩrĩrĩ andũ a Gĩthii rĩ aucio watara me kũu kaunti ya Nyamira na kũu kaunti ya Gĩthii rĩ coka umagare nĩ makoragwo me diaspora na njĩra nene. Nĩ makoragwo gũkũ Nyairobi, ũgĩthiĩ mwena wa Kajiado nĩ ũkũmakora, ũgĩthiĩ Naikuru nĩ ũkũmakora, kaunti nyingĩ cia bũrũri ũyũ nĩ ũgũkora Agĩthii. No ndeyũria atĩrĩrĩ rũĩ rũrĩ rwaitĩrĩra Kanyĩrĩ rũtirĩ rwaitĩrĩra Kanyĩrĩ no Kanyĩrĩ kanathera gũkĩra rũĩ. The Standard. The Standard, gatheti ya The Standard, eroiga haya, when US sneezes,
ati bururi wa America ungiathimura andu aria angi manyitagwo ni homa thina ungioneka America ni uhutagia mabũrũri maria mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Muthenya wa umuthi President Donald J. Trump wa America ni ekuoya mĩhĩtwa ya gũtuĩka president wa 47 na nĩ gũcoka racoka itena rĩa kerĩ thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩkĩrĩgĩte gwĩkwo mwaka mũthiru 2024. nĩ kũnyua muma wa kũmake America great again na nĩ gwĩkora wĩra mũritũ mũno metha-inĩ yake nĩguo ta wĩra wĩgiĩ ngirimiti cia thayũ ũririkane thaa ici kwĩna thayũ ũrethwo mũno kũrĩa Israeli na Hamas ni marendwo macokie thayo matige bara na nĩ maranjiria gwĩka ũguo. Bũrũri wa Egypt na Qatar nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno magĩrĩirwo gũcokerio ngatho. Wĩra ũcio ũngĩ wĩ mbere ya President Trump nĩ ngirimiti cia wonjoria kana biacara na nĩ matindĩkanaga na mũcaina mũno. Nĩ augaga mũcaina nĩ endaga kuona katarenda ũkungia wa rohoro-inĩ wa biacara. Rĩu nake Trump augaga ũhoro wake na mwathanĩre wake no nĩ kũiga bũrũri wa America mbere. Trump nĩ egũkorwo horo ũngĩ nĩ ũkwĩra maitũ nĩ ũrĩkũ ũyũ wa immigrants deportation. Trump arauga atĩ andũ arĩa mathiĩte kũrĩa mũgarũ wa watho wa America nao rĩu nĩ mekũingatwo kuma kuo. Arĩa mathiĩte mũgarũ na watho koguo mũndũ ũthiĩte kuo kĩ watho ndekũhutio. No angĩkorwo waingĩrire America na kawaru na karo ikaraga kũu na ndũrĩ na maratathi kana waingĩrire America kũhĩtũkĩra ndirica-inĩ we tũtegũkwanĩra rĩtwa ndũkae gwethwo umenye nĩ ũkũhũndũrwo kwa banga thabarĩ nĩ ũgũcokio kwanyu nĩ Trump. No angĩkorwo ũikarĩire na merĩ kũu nĩ tondũ wa watho na ũrĩa ũreka ndũgakorwo na guoya. Mũndũ ta Jeremy Damaris ũcio ndarĩ na guoya sawa. Mũthuri ũgwĩtwo Gribes wako sawa. Wa Ng'ondu wako sawa. Wanjikũ wa Mwangi na Kamau wake wako sawa Pennsylvania. Murata wa Jagon professor ndagĩtarĩ kũrĩa Kansas wako sawa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tũrarwo atĩrĩrĩ tũtigeterere mũno ithuĩ wa Africa gũteithĩka nĩ Trump. Tũthiĩ page 6 amuona rĩrĩa arĩ kuo ndokire gũkũ na tarĩu gũkũ Kenya hena mũndũ ũretwo David Mailu nĩ mwandĩki wa tene mũno wandĩkĩte ibuku rĩa After 4:30. nĩ athondekete mũcongo wa kĩoro agawĩkĩra mbica ya Trump nĩgetha tũpupu kuo na tũcucu ũmũthĩ. Gĩtũmi gĩa gũthondeka mbica ya kĩoro hau ũguo rĩ nĩ Trump wahũthĩrire ciugo akiuga kũndũ gũgwĩtwo Africa nĩ gwa gũpupu he kiugo atwĩtire Njoroge na ahotaga gũgĩtamũka. Rĩu kwĩna kĩoro gĩkũrugũrio mũthĩ kĩna mbica ya Trump. David Mairu nĩ mwandĩki wa mabuku gũkũ Kenya. Mũndũ mwathuthuраgia maũndũ ma uteti wetagwo Barack Muluka gwete na gĩthũngũ rĩa augĩte wĩra maitũ hau handĩkĩtwo na rangi mũtune gona national self interest comes first and last. Ati maũndũ ma kĩbũrũri gũkũ gwake nĩmo maroka mbere ona no mo mararigia. In this regard, President Trump is not likely to bring anything fundamentally new to the global arena than he did in the past. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ ũcio rĩ President Trump ndari ũndũ kwĩna ũhũthũ ndari ũndũ mũnene ekũrehe thĩinĩ wa kĩharo gĩa thĩ kana thĩ yothe amuona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndari ũndũ ekire. Ndari ũndũ ekire ona ta gũkũ Africa ndokire na ti president ũkoragwo agĩciria ũhoro wa thĩni atĩ wecire ũhoro wa itonga andũ membeca take. Ũyũ rĩ ndarũthagĩrĩria ona ũngĩkĩrora andũ ta Elon Musk nĩ andũ mena indo one andũ matagathĩna tene na tene ndangĩũrwo nĩ toro agĩciria ciana cia mũmbi kũrĩa kĩ ndangĩaga toro atĩ Kenya gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩra na arakĩenda gwaka rũthingo rũnene rwarĩ mũhaka ruhakanie bũrũri wake no rĩkũ na kũndũ gũgwĩtwo Mexico na kauga gwaka rũthingo rũu na rũkũrĩhwo nĩ Mexico tondũ ndekwenda mũndũ kũu gũka ta rĩu Wangari wake rũthingo harĩa hanyuka ngemi kana warubaga wĩra nĩ ibanu wa kũrĩha tondũ mbũri ciake nĩ irĩaga gwaku ahũthĩra ciugo ihũthagĩrwo korwo atĩrĩrĩ momora kana tũmomore ũrĩhe one
tuthie page 2 na nä ndeto itarä njega nä cia kä eha Page 2. må ndå å page 2 etagwo Richard Otieno nä arandå magä message må no gå kå Richard rå Otieno no wa county number 32. nä ararä må teteri må no wa ihoto kå rä a Moro gå tirä ndä tå ngä rakorirwo na må geni kuma Moro tukendia ndeto cia Moro Otieno no nginya ngä ratå mire message nä ndamå ririkana na nä araragia gä kå yå tamenya nä aroragirwo aroragirwo mita 200 kuma borithi ya Warubaga akĩinũka gwake he was brutally attacked and killed ũtukũ wa Juma thaa 5 cia ũtukũ makinya manini kuma borithi ya Warubaga akĩinũka gwake Otieno aroragwo rĩu ira kũratindire maandamano Moro na Warubaga yothe marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa gũtetera ĩnĩ marathire mocarĩ Warubaga maroya mwĩrĩ marathie naguo borithi wa Warubaga maracoka maraũruta borithi maraũtwara mũciĩ kwa mũmbunge Kuria yũkeni nĩ ruo nĩho maracemania na borithi maramahũra na tear gas njamba ĩno nĩ arũgama gĩtĩ kĩa MCA nĩguo ndĩrona haha tũkĩrwo kũrĩa Warubaga na nĩ arendetwo mũno nĩ andũ wa Warubaga maramwĩtaga moral president andũ aku guothe Moro Warubaga maramwĩtaga moral president tondũ nĩ ararũgamaga nao mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mareka maandamano rĩ matigũkĩhũrwo na tear gas nĩ borithi ũmwe aratarũrwo nginya nguo na arahũrwo mũno tũthiĩte na kamera citũ kuoya rĩ thigari iratũingata rĩu rĩ ciagĩtũingata nĩkĩ na twĩ wĩra-inĩ witũ tondũ nao me wĩra-inĩ akĩrĩ guo na mũndũ wĩna kamera nĩ aroneka nĩ kuoya aroya mbica iwe wĩra na rĩrĩ tirio rĩa mbere njamba ĩno gũtharĩkĩrwo nĩ erĩga kũhũrwo hĩndĩ ĩmwe ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru na agĩthikĩra mũtumia wake nĩ arona hena andũ maramũbuata hena andũ marenda kũmũgera ngero ndeto icio tũraheo nĩ mũndũ ũretwo Ng'ang'a Tetemesha nĩ wa Warubaga nĩwe arauga atĩ Otieno arakoretwo andũrwo nĩ mũndũ wa nduthi akĩũrĩa mũtumia wake ngũ cia mũhingũrĩre rĩ nĩguo aratharĩkĩirwo na ti rĩa mbere he was brutally attacked and killed Richard Otieno moral human rights activist nĩ ũhoro wĩ kĩeha na kaũndũ gaka gatiroka wega harĩ gatiroka wega ũũ nĩ mwanake mũnini ũrarĩ na itemi nene mũno harĩ maũndũ ma bũrũri ũyũ na mũndũ angĩgũkararia rĩ mundu agikona maoni tofauti re tikuga agerwo ngero tikuga oragwo aca to nginya turore undu umwe handu hamwe ta ng'ondu riu kuratwika ni ndeto stari na cama itirĩ na cama cina ruo ici Richard Otieno ni arendetwo muno ni andu Warubaga ahurukie uhoro andu ake Ngai witũ amagirie maithori page 3 ũngĩkorwo nĩ ũrakire KCSE na nĩ ũraigua ndũnaiganĩra rĩ kana nĩ ũrakanjĩrwo moimĩrĩra rĩ no wĩke kĩgeranio kĩu rĩngĩ amu nĩ gũthira kĩrathira kũringana na mũndũ ũgwĩtwo David Jegere rĩ aroiga arenda kũririkania andũ KCSE ya mũico kĩgeranio rĩ gĩgĩkwo 2027 no mweri wa mũgwanja rĩ mweri ũyũ mwaka ũyũ tũrĩ mweri wa mũgwanja mũndũ ũrakanjĩirwo no acoke kuo gwĩka kĩgerio kĩa KCSE amu tene rĩ wagĩkorwo nĩ wakanjirwo nĩ wanyitikana na mahĩtia rĩ mũndũ ũraikaraga mĩaka ĩrĩ rĩu watho ũcio nĩ waregerio koguo ciana 840 arĩa marakanjĩirwo mweri wa mũgwanja no macoke kuo na meke KCSE amu ũtarĩ na moimĩrĩra ma KCSE ndwĩthonga ndũngĩthiĩ na mbere na gĩthomo ona maũndũ maingĩ mũndũ angĩthiĩ rĩ ũragia atĩrĩrĩ wĩna certificate ya kĩrathi kĩgeranio gĩa form 4 thurori ũka nĩ wĩtũkĩte ũrori wĩna certificate ya form 4 oh yes na nĩ teithagia mũno nĩ ya bata mũno ũkorwo nayo one rĩu nĩ wakĩigua mũmbunge wa Mathira nĩ aroka na ciake nĩ ndaciheana Human Nation mũndũ ũgwĩtwo Eric ndakenjirie ũhoro wa mathomo kwao ũndũ ũcio ũkĩharagana haya atĩ mũnene wa CDF kũu rĩ aratwaragĩrwo kĩrĩa aratwaragĩrwo rĩrĩ aratwaragĩrwo questionable checks asaine ararega ararega araingatwo CDF aratwaragĩrwo questionable checks na aratwarĩrwo nĩ wobici aracikoraga metha-inĩ niwe munene chairman wa CDF agatwarĩrwo questionable checks arega gũcaina araingatwo
ndaigua nĩ mũkuona cira mwega wa gũcokia cia gĩthomo kĩa mathĩra na gĩtho na mathĩra rĩ ngĩkũra rĩ getagwo mathĩra ma gĩthomo rĩu kũhana ũguo ciana ciarĩ tũirie rĩheagwo ranji ikaheo ũcũrũ nginya cai ona kĩ mationete kaba we ũranyua maĩ we ndakanjigue ndakinyĩte ndakanjigue na page 4 rĩ page 4 ucio kana ukuheanite icio ici akirehete twaruke no ici tutiheanite ndiona mbica ya muthamaki wa bururi ekuria mwena wa Bungoma County thukuru ni wa Cheptais Boys High School araugire atirire mutongoria wa bururi nao ni tugicikora makiria page 10 ati andu matio cocera yuthi no riu haha aroiga arari horo wa kiama tondu kiama giake ri na kia UDA na kiama kia ANC Amani National Congress kiria giatongoragio ni mundu gwitwo Mudavadi na kwa ihinda riri kiratongoragio ni mundu governor wa kuria Lamu witwo Issa Timami ni maranyitanire riu gutire kiama kia ANC acha riu kiama na UDA riu Mudavadi ni wa UDA na mundu gwitwo Kindikini deputy leader wa Mudavadi na Mudavadi ndari handu ndari na giturwa gatiba itu ni regete ugitungata thirikari ta minister ukorwo uri ugitungata utongoria wa kiama aya president na deputy no magikorwo kiama okay tondu nikio kiama twarire uthamaki-ini ni arakineanire kiama giake ni uhoro ukoretwo kiario kwa ihinda iraya ona mundu gwitwo Wetangula ri ni akoretwo giikirio nduano iyo ni hari atari aruma kiria kamunyongoro kauga kawega ndeto cio reke tunyitithanie na cie page 10 tondu Uhuru wa Kenyatta ni ararĩtie mathiko kuria kwao Gatundu wa muiguire gwatia Uhuru wa Kenyatta ri ari na ndeto aririe na iria twareheirwo ri tutiathomire ni ta kirikaniro ria uthoma kamuhari tuthomaga na hau thutha Uhuru wa Kenyatta ari mathiko-ini ma mundu uretwo Kibathi wa Muigai ucio ni Icanyina wa Kung'u ni andu ukumenya ati ni Icanyina Icanyina no Icanyina ni takuga muru wa nyina maciaranĩirwo ni Icanyina na ni ukiugwo kwa ni kuri Kibathi uguo ndingikana no niguo kuri Kibathi ni njui twi buria nyumba nene riu ri mari mathiko-ini macio makiri hau ri na ndiramenya kaundu kangiri ni hari mumwa Kung'u Muigai ri etagwo Ngina na mamua Uhuru Muigai wa Kenyatta ri etagwo Ngina Professor Kagwanja akijia toni murata wa Kung'u akanjira atiriri muci ucio wari na Ngina mweru na Ngina muiru no wanyita Ngina mweru riu ni wao Ngina mweru ri Kagwanja ndanajira no riu mamua Uhuru na mamua Kung'u othe metagwo Ngina na mamua Uhuru mahikitio ni andu anyina omwe brothers wanyita riu ri kairetu ga Kibathi gegwitwo Ngina ri niko karakoretwo karia karoiga ni twendaga iturwo na ithui no riu aya ri ni marugamaga riu hena uditi riu hau uguo awa riu ni Uhuru mere matigeiti turugame ona ithuĩ yuthi turugame mwena hinya inyue rugamai mwetie indo itineanagwo guo na thani rugamai etia indo mwena hinya munang'eng'ana na wao ithuĩ tutari na hinya riu wa kurugamana riu miari raumete handu hariku ayuthire mwena hinya wa kurugama na gwitia indo irakiingirana na teti ro bururi-ini wa Gen Z na rauga we are behind you yes riu kuratwika iyo ni miario ya gucocera page 10 ya The Standard Ruto tells youth to ignore inciters
kuringana na miario ndakuheri etagwo hindsight araragiria aria marari macakaya na ni tondu wa ngena ona kuri andu mareciragia atiriri arariria ngena wake ona ni gwikira ci no ni ngena uyu ungi riu ri na ni areraga hau ti bururi areraga riu yauma ri turoirwo karaini kau karaingirana na Gen Z we riu kuratuika Uhuru wa Kenyatta ni aracocera yuthi na ndwametheire mawira riria wari kuo ona riu nuraga kwe thirikari no gitio riu we ni uranjia gucocera andu you are running out of ideas, nothing meaningful to offer mundu kuya miario ya Uhuru Muigai wa Kenyatta miogore undu ngiri ucio ni uteti aracaria kuratuika riu ati ona ugu araneanire akabogo ari Kenyanjui na mutahi wa Kagwe riu ona ni kuronekana basi ona tu urakimaneanire tondu ona ndagikimanena coke insight youth twari haha ngikwira tiwe waneanire Haya. Twari hage kwira tiwe waneanire. Riu ninge nona ni arehe matiangi. No makiaria ri ni erire muthamaki atiriri. Na icio ni ciugo ndirageria gutaura kumana na andu aria metagwo athomi a body language. Amwirire atiriri. Thirikari we nayo caria andu aria mangiguteithia gukindirithia thirikari nigetha ukinyanirie cioneki. Koguo atire handu aneanire maritwa ma andu acio. Aca. Ungiaikara na ithe wa Nginari Uhuru Muigai wa Kenyatta ri. Kadi uno mamucokeria ndagicokia ndegutinda gicokia arakirwa getiga gucocera yuthi ni angia metheire mawira riria ari kuo tuthie namba 16 wa ngari ithu aya namba 16 ri page 16 iratuhe ndeto ciari cia arimu kuhurwo ni amahura arimu ni andu aria mataraiganira na moimirira ma KCSE andu aria maronire results cia KCSE maraigwa ti njega ri kana ciana ni ciakanjirwo muno ciana ni ciagwa muno ri marohia arimu makamahura mbara ya mwiri makahura mwarimu haro njega ni tondu wa kuguithi ni tondu wa ciana kugwa KCSE acio magikorwo mari aciariri nacio magikorwo ni ciana matwarite thukuru macoke mahure mwarimu ri ni magwa tondu riri mwana ndahitukaga tu ni undu wa mwarimu aca mwana ahitukaga ni undu wa itemi ria muciari itemi ria murutwo na itemi ria mwarimu tondu nyungu ino ria twagithomo ni ya mahiga matatu hena ihiga ria mwana we mwenyewe muciari na murutani ogwo guthi kuhura murutani ri ni kuhitia muciari ambirirwo kwamba kwihura we mwene tondu kigeranio ri gitiharagirio na muthenya umwe riu anene agithomo ni mararehe thina na makera ciari aria mena mutugo ucio matigane naguo neguo ni ona ni no ndimere matigane naguo amona nduri undu ungeteithia neguo aca ni turikie na page 17 amune ndona Mheshimiwa Eric kwa Mubi kuma kuria Mathira neoka na ndona ciuria ni nyingi muno ni etereirwo muno ni andu akuria Mathira over 90% ya micie ya Mathira Inoro TV kuria Karatina ndiraheo report nyingi muno ngero mikawa yothe ehinguririo Inoro TV metereire Mheshimiwa Eric kwa Mubi mamurie ciuria nigetha macokerie ciuria cia itura riao na ndamurora akaire tumurehete ni ndirona ni njamba ina hinya na etiari muno gucokia ciuria wega wake ri ndeyuaga uria wa muria ri ni acokagia na ndari guoya watukaga wa mwega uciro ta wa mu akiri niguo tumuhe gitio giake niwe wi kuo kwa ihinda riri niwe wi gitini niwe wina mbia nacio mwe katari beca nyingi muno kote kuno ria kuruta wira no tukori icio cia cukuru page 17 ni kuo ndi Wangari aiteka wega Wangari nda kuhutia bidi oi one hii ni ta mundu ina tauni ino ya Nairobi githe ndumiyoi wega ni ukoraga andu meho matwendagiria kanyamu guo maraga kana arugamite agakwenderia kindu ukihitukaga tumetaga endia a miariro andu acio matirenda kuonwo ni thirikari ya county ya Nairobi atia marerirwo kuma muthenya wa Jumatatu to muthi nginya muthenya wa Juma muothi marendagiria kundu restricted thaa 10 cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku atia na the county directed that they can only trade in zones stretched from Tomboya Street to Kirinyaga Road
ati haria tu hoka batie kuoneka Nairobi nona Kirinyaga Road goka nginya Tom Mboya akira hau nie kuonana nake oneke Moi Avenue Haile Selassie Avenue Kenneth Matiba Road Ratema Road Ronald Gara Street Mfagano Street Hakati Road kana River Road nie kuonana nake kwagirio kamubango kagiteithia andu aya kega karaiguanirwo riu kuria matwaritwo ri tu nyamu tu twetwo tureni Wangari tutingihitũkana tũrĩ ithuĩ rĩ tuoka wis tũnyamũ tũu mũtingĩthia andũ arĩ mũnyitanĩte moko na mũngĩtua kũhĩtũkana nĩ ũmwe arũgame hinyĩrĩrie rũthingo-inĩ akorwo nĩ arĩte wega ndegatuthũka nĩ one ta rĩu ndĩritũ arĩ matingĩhĩtũkana matingĩhĩtũkana hau na akorwo he mwendia wa mĩarĩro hena nĩ haraga kũrĩkia gĩko gĩothe kĩa Nairobi ĩno gĩtwaragwo rĩni-inĩ icio nĩkuo kĩhithagwo mũtigakĩone ona Wanjiku aroiga atiriri the conditions in the back streets are unbearable one ti kundu kwega hokazi maratwarwo na ndiwe nä kä gä atåmire tuonage hokazi ta atarä andå aitå tabati gå thå kå ma rä u nake må ndå wa biacara wa nduka rauga atä rä rä hokazi mokire makä hinga nduka yake Moi Avenue ruo icio ndakwira Moi Avenue na Haile Selassie marauga na Ronald Gara na Kenneth Matiba Road ati nake mundu kama umurari horo wake huka ri okaga na indo iria ndirendia nie ndi nduka thiini akenderia nduka-ini njago wakwa na akagiria customer maingire hau ri wa mwega ta wa muru hau naho ti hega kurugama nduka-ini ya mundu ri ti wega one Wangari ndio kana gutwecia mathako hihi ni ureroreire ma weekend iyo ma weekend ri no ngurire uri ithuĩ turokire wega undu ni turawacindire andu meho indi timu ya Manchester United igithia koragwo timu angarakoragwo wa Manchester United githiji Njoroge githiji ndari timu ni aregire haya ati mutangathi ndabatie kuga ni wa timu iriku githiji nake ikara kuria twaikaraga tene riu ni twathamire mwiri oguo ni aregire andu a timu ya Manchester United ri ni monetio kari amu ni maraguthirwo ni andu metagwo Brighton ni maraguthirwo ni andu metagwo Brighton oguo gutikoretwo gwikwega ona Arsenal ri nao matikoretwo makeigua wega no ithuĩ timu kubwa ndakora timu kubwa kamenya Liverpool Liverpool never walk alone ni turaringire mundu igire Thank you muno Wangari. Okay. Akatokinye hau ni wega tondu umekuwa jahazi dakika za mwisho. Oh yes, the last minute can save a man. Oh yes, asante. Yeah. Tunakushukuru sana. Na mimi nasema ni asante. Bado grade yako no ria ndogamu. Ndegerutwo kendo yo. Tondu gutingituika ni gukuraga kwage kura uge ati ni kiria niwe warugamia pura. Nego. Thoma message igere ithatu. Nigetha mheshimiwa alikuwa mobia korwa neo microphone. Agioka nigetha tugicire cia county cia Mathira. Kuria county ya Nyeri ona cia Kirima no tukwaria na ndagikwira rigiji muthenya wira ni arakire kuria Matanya kuria rekipia na ni araugire mweterere ni aroka na kiama kieru ciumia igire itanathira he mundu wake nio ni icanyi na ugwitwo Kim Kimani twakoragwo nake kuria nyumba nene gwitwo KBC Kim ni akugeithia muno ndageithia muno Kimani witu na mundu ungi mwendi mathako witagwo Togino ni yake na muno na Baba Jao Togino ni ura weta kirimo kia Ngai gwijiria niwe na Chifu Bithoro ni yake na muno ngwiraga nake tunyitanagira kuria gugwitwo Liverpool na ke kama ukarugori anu wakuria Parliament aturageithikai twageithika mukulima ni umwe wa Murungaru kuria Murungaru ndamuona mukulima wa Murungaru na Njoroge Junior yes ni wamumenya Njoroge Junior photos wa kuria wa Rufaga yes na Michael Jogu wa Kivirigwe acio ni andu aria megukite na ni yake ni muna ndacokia ngatho na ngwiciria rucio kangora guku ukageria ukinye mbere ukangora guku ungikinya mbere rucio ri ati ukinye mbere yakwa rucio
ukahingũrĩrwo no nigetha ndigakĩhĩte tondũ na ndũngĩenda mũndũ akinye mbere rĩ nĩngageria gweterera ũkĩhingũrĩrwo guo rĩ gume asante thengi mũno Wangari gume thutha thengi mũno reke njue ngari ĩtagwo 20K yes ĩngue wega ndereba ĩtagwo Karuruma andekia o Karatina twarie na Mheshimiwa Eric Wamumbi cia maendeleo ma Mathira kou Mathira nĩ kũndũ ngũmenya mũno nĩ kũndũ ndanathiĩ mũno nĩ kũndũ andũ acio tũrĩ ndũgũ nĩguo kĩndigira kĩũria kĩmwe tu kĩũria Mheshimiwa kĩũria kĩmwe kĩũria Mheshimiwa Wamumbi kĩũria ingĩndomũrie rĩ nĩ atĩrĩrĩ Mathira marĩa tuoĩ ma gĩthomo rĩ nĩ magacoka Mathira ma gĩthomo nĩ magacoka ekuga atĩrĩrĩ na megũcokio nĩ Wamumbi agĩcokio guo rĩ acokia kũhe mĩtaratara rĩ ndũgũcoka ũnjĩre na kanona niĩ ngĩikare harĩa nĩthikĩrĩrie asante Wangari asante sana mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu studio twĩna Mheshimiwa Eric Wamumbi mũmbunge wa kũrĩa Mathira reke oke nĩgetha atwĩre cia gĩthomo ona cia project kana ũkũria ũrĩa areka itũra rĩa Mathira ndũgathiĩ haraihu tita gũkũ gwĩkaga atĩa kuma guo